Kaituthome. Rugano rwa Mutigaire Moses Muiru Muturi. Guciarwo. Mutigaire Moses Muiru Muturi aciarirwo mwaka-inĩ wa 1928 ni aciari yake Atigaire Muturi Muiru na Mwendonĩire Mwara Muturi mwana wa keri itũra-inĩ rĩa Karabai Ikinu Sub-Location Gĩthũngũri Sub-County Kiambu County. Maciarĩtwo marĩ ciana 5, anake 3 na airĩtu 2, na nĩo Mwendonĩire Gathoni, Mutigaire Mwaura, Mwendonĩire Wangari na Mutigaire Kĩrumba. Ũnyinyi wake nĩ arutaga wĩra wa kũrĩithia mahiũ ma ithe o ta ũrĩa warĩ mũtugo wa ciana matukũ macio. Gĩthomo. Akinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa marũa cukuru-inĩ wa CMS Gathanjĩ mwaka-inĩ wa 1938 na mwaka-inĩ wa 1939 nĩ acenjirie cukuru na agĩthiĩ cukuru wa Gatuya Primary ũrĩa matukũ maya nĩguo wĩtagwo Gathaithi Primary School. Kũrĩ mwaka wa 1942 nĩ ekire kĩgeranio kĩa preliminary na akĩhĩtũka. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa 1944 nĩ athire cukuru wa Kenya Teachers College Gĩthũngũri kũrĩa athomeire ũrutani na akĩrĩkia mathomo macio mwaka-inĩ wa 1947. Kũrua. Mutigaire nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1946. Wĩra. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1948 nĩ athire Tanganyika kũrĩa aingĩrire cukuru wa Post Office Training School na mahinda macio Post Office yarĩ rungu rwa East Africa Community College. Thutha ũcio nĩ oimire Tanganyika na agĩcoka gũkũ Kenya kũrĩa ambĩrĩirie gũthomithia na agĩthomithia kahinda ka mĩaka 2. Hĩndĩ ĩrĩa watho wa wĩhũge wambĩrĩirie agĩtiga gũthomithia. Thutha wa macukuru kũhingwo nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 1953 nĩ athire Nairobi na akĩandĩkwo wĩra kambuni-inĩ ya Nome Jeff East Africa kũrĩa arutaga wĩra wa telephone operator na akĩruta wĩra ũcio nginya mũico wa mwaka ũcio wa 1953. Thutha ũcio nĩ acokire akĩandĩkwo Barclays Road Service Station arĩ supervisor kũrĩa arutire wĩra ũcio nginya mwaka-inĩ wa 1955. Mwaka-inĩ ũcio warũmĩrĩire wa mwaka wa 1956 nĩ andĩkirwo wĩra nĩ Nairobi City Council Fire Brigade kũrĩa arutaga wĩra wa Fire Hydrant Inspector. Nĩ ambatirio ngathĩ mwaka-inĩ wa 1974 to Senior Fire Hydrant Inspector. Nĩ athiĩ na mbere na wĩra ũcio nginya akĩhaicio ngathĩ na agĩtuĩka Station Officer mwaka-inĩ wa 1976. Arutire wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa aheirwo retire mwaka-inĩ wa 1988. Thutha wa kũritaya nĩ acokire gwake mũciĩ na akĩambĩrĩria wa kũrĩma na kũrĩithia nginyagia kũhurũka gwake. Kĩhiko. Mutigaire Moses Muiru Muturi nĩ mendanire na mwendwa wake Hannah Waithera Muiru na makĩhikania mweri 5 wa Kenda mwaka wa 1975 kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ matanahĩirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Florence Wanjiru. Thutha ũcio nĩ matanahĩirwo na ciana ingĩ nĩcio ici: Caroline Nyambura, Catherine Wangari, Rachel Muthoni, Mutiri wa Muiru wa Inooro FM, Mwendonĩire Patrick Maina na Walter Mwaura. Kanitha. Mutigaire nĩ erirĩirie ũhoro wa Ngai na agĩthiĩ kanitha wa Independent na akĩbatithio mweri 25 Dithemba mwaka wa 1986. Thutha ũcio agĩthamĩra kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Kamondo Parish na akĩigĩrĩrwo moko nĩ Bishop Right Reverend Canon Charles Muturi. Nĩ marathimĩirwo kĩhiko kĩao mweri 3/8 mwaka wa 2001. Arahurũkire mũrũmu na full member wa Kama kanitha-inĩ ũcio. Ngoga yake. Mutigaire nĩ ararĩ mwendi andũ mũno, mũhoreri na mũtana mũno. Ndwari. Mutigaire nĩ atũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mwaka-inĩ wa 2024 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ.
ararigitagwo thibitarĩ wa St Peter and Ann kwa Dr. Kinuthia Njenga. Kũrĩ mweri ĩmwe wa ĩtandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 nĩeheirwo nĩ mwĩrĩ na akĩguthũkio thibitarĩ kũrĩa arahurũkirwo nĩ Mwathani thaa 11 cia hwaĩ-inĩ agĩtangĩrwo athiũrũrũkĩirio nĩ andũ a bamĩrĩ yake. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 97 nĩyo 97 years. Nĩ atiga mũtumia wake, ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Nĩ Mwathani waheanire Moses Muiru Muturi na nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Praise God. My name is Caroline Nyambura. My dad's second born, and with me is his first grandchild, Douglas Muiru. I'm going to be reading the eulogy for my dad. The late Moses Muiru Muturi was born in 1928 to his parents, the late Muturi Muiru and the late Teresia Mwara, in Karafai village, Ikino sublocation, Githunguri sub-county, Kiambu County. He was brother to the late Gathoni, the late Mwaura, the late Wangari, and the late Kirumba. His childhood. During his childhood, he would often tend to his father's cattle, as was customary for children of that era. Education. Upon reaching school age, he commenced his education at CMS Gadhanjo School in 1938. In 1939, he transferred to Gatuya Primary School, currently known as Gathaithi Primary School. He sat for his preliminary exam in 1942 and successfully passed. Subsequently, in 1944, he enrolled at Kenya Teachers College. After that, he left Tanganyika and returned to Kenya, where he started teaching and taught for a period of 2 years. When the state of emergency was declared, he stopped teaching. After the schools were closed by the government in 1953, he went to Nairobi, where he was employed by Nome Jeep East Africa, working as a telephone operator, up to the end of that year. Later, he was employed by Barclays Road Service Station as a supervisor, where he worked until the year 1955. In the year 1956, he was employed by the Nairobi City Council Fire Brigade, where he worked as a fire hydrant inspector. He was promoted in 1974 to a senior fire hydrant inspector. He continued working in that level until when he was promoted to station officer in 1976, where he worked until when he retired in 1988. After retirement, he returned to his home and started farming until his demise. Marriage. The late Moses Muiru Muturi met and married Hannah Wedera Muiru on 5th September under 1975, under Kikuyu customary marriage. They were blessed with their firstborn child, namely Florence Wanjiru. They were later blessed with other children, namely Caroline Nyambura, which is me, Catherine Wangari, Rachel Mudhoni, Muturi wa Muiru of Inoro FM, and the late Patrick Maina and Walter Mwaura as our last born. The church. The late Moses Muiru Muturi developed a deep love for God and the Word of God and became a member of the Independent Church, where he was baptized on December 25th, 1986. He later joined ACK St. Paul's Kamondo Parish Church, where he was confirmed as the Bishop Right Reverend Canon Charles Muturi. They solemnized the marriage on August 6, 2001, where he was a dedicated and full member of Karma social life. He was an exceptionally affectionate, composed, and extremely kind person. His demise. The late Moses Muiru Muturi enjoyed a clean bill of health until the year 2024, where he started experiencing health issues. He was receiving treatment at St. Peter and Ann under the supervision of Dr. Kinuthia Njenga. On 1st June, his condition deteriorated and he was rushed to the hospital, where he was promoted to higher glory while undergoing treatment, surrounded by his entire family at 5 p.m. He passed away at the age of 97 years. He survived by his wife, children, and grandchildren. The Lord gave us Moses Muiru Muturi, and the Lord has taken away. May his name be glorified. Amen. Thank you, Lord.